By that time nĩguo ndekorire ngĩheo mbica, yarĩ mbica, ngĩheo mbica ngĩrwo rĩu rĩ mbica ĩno rĩ nĩ ya na mbica nĩ ya kana, ilikuwa ni ya ka junior, hata akajafikisha mwaka 8 months eh. Kana kau rĩu? Mbica hii ni picha. Mbica kana kau nĩũrakamenya? No. No ona hanini handikoĩ. Ngĩrwo nenge no reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ nĩkĩo ndakora ti thiri, nĩ ũkoraga ũndũ wothe wĩna kĩ wĩna ũma, tondũ nginya ngĩrwo nenge rĩ no kana ndikoĩ na ona ndindakorwo ona kĩ ona ndarega rĩ nyina wa kana nĩokire akĩnjĩra nĩ gakwa ũretigĩra kũrenga nĩkĩ, ngĩmũria ingĩmenya nĩwe nyina wa kana nĩkĩ atĩa, ingĩmenya nĩwe nyina wa mwana nĩkĩ. So akĩnjĩra rĩu rĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya ĩrĩa ndatwagereire mwana ndamũneanire getha nyingĩre kũ mimi nishapeana mtoto wewe sasa ni nikumalizia ũnyitĩte ũguo mbica ĩyo mwana ũcio nĩ arareact nginya nĩ ararĩra nĩ mbica no nĩ ararĩra nĩ arareact wega. Mwega mwĩroreri, njĩtagwo Andũ wa Mwangi kuma gũkũ guoko wa Mũcene TV, Trembaya TV ũndũ ũmwe na Chemi Media. Na mũthenya wa ũmũthĩ o toguo ũrakĩona twĩna mũgeni wĩ haha ũguo ũrĩa wekorete kwa ngoma. Reke tũkorwo tũkĩnyitana nake agĩkorwo agĩtũtarĩria rũgano rwake na nĩkĩ gĩatũmĩte ekore kũndũ kũu. Itanathiĩ mũno, reke mwena ũrĩa ũngĩ nĩũrakĩona twĩna kairĩtu, reke nduĩke wa gũkanengera mwaro nake akorwo agĩtũgeithia. Ũhoro waku mwĩroreri, gũkũ nĩ gwa Chemi Media na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrakĩona twĩna njamba nĩegũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ o toguo mwaigua kuma kwĩ mũruna wakwa, ũguo nĩguo kwahanĩkire. Rekei tũmũnyite ũgeni atwĩre journey yake. Nĩ akoretwo na mũtũrĩre ũmwe mũritũ mũno, lakini amekuja aka overcome. Venye niliamini kabisa hadi sasa hii ni nimeona evil in me. Nikaikaa sana ngĩrega na ngĩhoya Ngai nĩ ndambire kũigũrũka. Tĩkĩriai mũnyite ũgeni. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa no wĩre mwĩroreri witũ? Njĩtagwo Wawerũ Wilson. Ndĩ mũikari wa Murang'a, gũciarwo, gũthoma, gũkũra. Ĩni. No ũtũhutĩrie mũtũrĩre waku mũrerere-inĩ waku watariĩ atĩa? Ĩĩ wambĩrĩirio wega o ta wa ciana iria ingĩ kama kawaida. Ĩĩ ngĩthoma natharĩ o kũu Murang'a, primary o kũu Murang'a. No maũndũ makinya nĩ gũthiĩ taũni rĩ, nĩho secondary yambĩrĩirie. Sauti. Hau nĩho ndagĩthire secondary. Ngĩgĩthiĩ gũkũ Thika Broadways ngĩkĩrĩkia, ngĩthiĩ CATC College na ngĩambia mĩhang'o yakwa ya gwetha ciringi nĩwona. Rĩu hau nĩho ndambire gũtũngana na arata na nĩwamenya mũndũ agĩetha mbia ũgĩetha wĩra ũkorwo ũgĩetha mbia. Hau nĩho ndagĩtũnganire na andũ tofauti, mũndũ ũrakuonithia nĩ yani no agũteithie ũũ no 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 nĩwona. Na ngĩambia gwĩaka kĩmũtũrĩre, ngĩona ũyũ nĩ arandeithia, ngĩona ũyũ nĩ aratũma mũtũrĩre wakwa ũkorwo wĩ mwega na ngĩona ũyũ nĩ aratũma nginya ndũgame wega nĩwona. Ngĩona nginya rĩu ũgacagũra harĩa arata makĩria rĩ, ũkona ũyũ nĩwe ũrarũgama nawe biũ. Mwacemanirie kũ na mũrata ũcio kana arata aya? Twatũnganire mĩhang'o-inĩ ya wĩra, ngĩhang'a wĩra. Ĩĩ no hake ona mũno ti ta wĩra tondũ ndiarutire ona makĩria ya mweri ũmwe. Makĩria hau rĩ nĩ kũnjĩta gwake tũndũ tũnini akandĩha, tũndũ tũnini akanengera mbeca itaramenyeka nginya nĩ cia mũthemba. Tũndũ ta tũrĩkũ na nĩ mbeca ta cigana ũguo? For example ona nĩ woria kĩũria kĩega. Ta rĩu we gwaku wĩna leakage ya maĩ rĩ, nĩ ũreta bundi? Nĩ ũkũgeria gwĩfixĩra. Exactly. Nice. Akanjĩta na nĩ ekũhe more than 5000 kũmũtwara thibitarĩ itoĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ arwarĩte, maũndũ ta mau nĩwona. Na mũrata ũyũ nĩ mũndũrũme, nĩ mũtumia? Mũndũrũme, a male person, male person, ti atĩ nĩ mũndũ mũka, male person. Ona mũtumia wake very friendly to me, ona nĩ ahũragĩra akanjĩra ndũke ũtware mũthuri wakwa thibitarĩ like that, na ngamũtwara agathiĩ agathimwo thakame kĩ, yani tũmũndũ itahotire kũ understand. Akanjĩra tũthiĩ nderwo tũthiĩ tuoe ndawa handũ fulani, tũgathiĩ Nairobi Hospital, tũgathiĩ na lift nĩwona. Niĩ lift ona ĩgĩkinya agĩthiĩ kuoya ndawa ona yani ilikuwa ni kama what do you call it, like a confusion. Niĩ ndona ici ndawa ena cio tuoya na twacoka na twathiĩ maũndũ ma hali mahututi ũguo rĩu maũndũ ta mau ũguo. Gũkũ Thika? Nairobi. Ĩĩ nĩkuo agĩra ndawa. Kenyatta athiĩ agathimwo thakame, Nairobi agathiĩ agĩkwo atĩa, Akoya ndawa kũu. Ũkĩmũ-trust ũkĩona nĩ mũrata mwega. Igana kwa igana tondũ ũrĩa nake antrustĩte na maũndũ mothe nginya ma mũciĩ wake. No nĩ mũndũ ti atĩ arantrust na wĩra nginya family yake. Nĩ Mũkenya ĩ Mũgĩkũyũ ĩ? A Kenyan. Kenyan. Kenyan lakini maisha yake mingi Indian. Mũhĩndĩ. Ĩni. Okay. Ĩni. Kuma hau. Okay, rĩu kuma hau rĩ nĩ ũndũ wa trust ĩyo yothe nginya mũtumia ona ndagweta ũguo ndaririkana he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ video-inĩ ya mbere ũgwethaga nginya Thika tũramĩtigĩra. Ndimenyaga nũ wanjũririe kĩũria kĩu by phone, like the way you called me, ũrĩa wanjĩtire Claire. Nona ĩ he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ na ugaga Thika no wamĩtigĩrire biũ. Niĩ ndiamĩtigĩrire by that time nilifia, wacha niongee kweli. No rĩu rĩ nikwambie kweli, it was here. Haha. Okay. O haha tũrĩ just here mwana akĩũra. Mwana wake? Ĩĩ. Anakuwa na 2 children. Amba ũtige mwarĩ kũ nĩgetha mwana ũrĩ harĩa White Line tumĩte Nairobi Buruburu ithe ndiakwĩra ena biacara nyingĩ biũ. Mũtumia arĩa angĩ tũtũngane harĩa ĩ meke shopping. Ehe, mũgĩũka mwana akĩũra ũgĩthiĩ. Yes, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ kingpin wa gũkorwo atĩ mwana ũcio ora I will be responsible. Mwana nĩ gũthaka mwathakaga? No. Ona tumĩte na mũthuri Nairobi. Nake mũtumia me arĩ harĩa ũguo matwetereire meke shopping harĩa Lynn supermarket. Nona Lynn? Kumbe mwana ndegũka kũu haha supermarket na so mimi niko na sababu mambo niko responsible tondũ ndĩ chap chap na ndĩ mwanake. Kũhang'a rĩ kĩo Ngai godly nĩkĩo Ngai nĩ mũnene. Mimi nilimuona pale kwa line akuwa ushachukua kila kitu na ngĩmuona ngĩthiĩ ngĩmera ũkai ndĩmuonie mwana wanyu ũrĩa arĩ like it wagĩthire ũguo and then maũndũ maingĩ makĩoneka nĩ ta Mambo niko mimi na toka, wacha kwanza, hebu toka. Ora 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 bunya bezike. Oh ora. Ah ora kina. Wewe. Bonge. Asa bunya bezike. Asa. Asa. Rĩu nĩwona mwana nĩ gwatuĩka nĩ njũĩ kũrĩa athiĩ, yani as in tondũ nĩ twoka niĩ ngĩkĩigua atirĩ na thĩna tondũ nĩwamenya rĩu bado still ona niĩ ndona twĩ ũrata ta family. Gĩkĩone kũhang'a mwana niĩ ngĩkĩmuona ndamuona ngĩthiĩ ngĩmenya gũthiĩ kũmera tondũ thakame yakwa nĩyona atĩrĩrĩ nĩ kwĩruta nderuta kũrĩ o tondũ mwana angĩagire kũngĩatuĩkire nĩ niĩ. Na mwana anjĩtaga uncle na niĩ ona ndiũĩ tarĩ uncle. Hapana, lakini nilikuwa naona ni uncle by the time. Nilikuja kujua si uncle after hii kufunguliwa hii mambo. Unaona mwana rĩu? Ndamuona. Ngĩthiĩ ngĩra aciari ũkai. Ona magagĩte biũ ũkai. Ũrĩa harĩa kwanza era raini ya kũrĩha indo supermarket. Mwana? Ĩni. Na magĩthiĩ magĩkĩrĩha na makĩona mwana na kuma hau ndoragia any minute ingĩhota kwĩyohora hau. Kwĩyohora hau ĩni. Nĩndeyohorire. Nona i na ngiuma na tũgĩthiĩ makĩnginyia stage ya gũthiĩ mũciĩ gwitũ nona i na tondũ wa ũtugi ũrĩa makĩheaga rĩ na makĩire nginya fare na mũthuri gũkũringana na ndamũtwarĩte Nairobi nĩ akĩire nginya kĩndũ nĩ arũgamĩrĩire na kaũritũ kanini pesa mzuri si ati ni pesa kidogo cigana ũguo 10,000 an hour's time wĩra wa mathaa na nĩguo nĩ almost o hĩndĩ ciothe twatũngana. Okay, nĩ gwagĩthire wega na mũtumia agĩkena mũno mũtumia wake. Nĩ kĩrakũra si ati ni kitu ilikuwa ati ya one on one ati ya mimi na mzee. Nĩ nginya family, nginya ciana. Zilikuwa zikiniona unaona. By the way wanani appreciate unaona nema I'm a real uncle of which I'm not. By the way ona ndio andũ agĩtiga mũthee ũcio na mũtumia. Ona ndio background yao nĩ mũthemba ũrĩkũ. No ũrĩa njũĩ atĩ mũthuri rĩrĩa akwĩra akoragwo India. Mũtumia wake gũkora monanĩire nake that is the story I don't understand, I can't tell. No nĩ andũ akũrũ. No nĩ hagĩkinyire handũ na niĩ rĩ ngĩkuokwo mũthenya ũcio. I would have been guilty nĩ ũndũ wa ũndũ iteke na ngĩona nĩ ma no risk. No menya ito mũndũ ta ũyũ wĩna apia no akũigĩre kĩũndũ na wage kwĩruta. Yes, na akorwo nĩho agũtaimĩire nona ambe gũtaimia ĩngĩ ona ngĩamba ngĩhingũka hanini ngĩona nĩma nĩ taho. Okay, na ngiuga akorwo nĩ ũguo rĩ, thĩna ndũtũmaga mũndũ akue, nĩguo thĩna ndũtũmaga mũndũ akue, nĩguo rĩu nĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ, ngĩambia kũhana ta ndĩra branch maũndũ ma mũndũ ũcio gũtigana namo, nona kũ branch gũtigana namo, nake akĩambia gũkorwo nĩ ara insist mũno rĩu kũnjetha mũno makĩria hau. Ũguo ndigĩte nĩguo aranjetha, ũguo ndigĩte nĩguo aratũma andũ, nona i na menya nĩ akinyire handũ hau nĩho ngũkwĩra ũngĩkanyitana na mũndũ na ũndũ na kĩndũ ũtoĩ nĩguo wambagia kuona mathĩna. Niĩ ndiamenyaga nĩ anginyĩtie handũ ha gũkorwo nĩ anyingĩrĩtie handũ ha mahoya matagĩrĩire. No. What do you mean? I mean this. Hĩndĩ ĩrĩa nderagwo twathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ngwĩrire kaũndũ na ndũnanyita. Atĩa? Atĩ na ndawa. Exactly. No kũneo na no nyita i kũneo gwake ndia kũhaimba lift kũheo ndawa na kĩ na kĩ nona i, yani ilikuwa ni kama a blink of an eye. Blink nĩ ta kũbucia. Twakinyaga kona lift nĩ twakinya ĩno ndawa tũcoke. Nona ũndũ ũcio ũkĩhana ta wandukanĩria hani ngĩambia gũkorwo ndĩrakuũkĩrwo kaũndũ nona i, lakini ilikuwa serious as in wakati nilimwambia I won't ndikũhota mũthenya ũmwe. Ndũkũhota gwĩka atĩa? Ndũkũhota gwĩka atĩa? Kũmũtwara that time ona kũrĩa thibitarĩ ndikũhota. Sa ilikuwa ni kama by force, no nginya rĩu mũthuri no ũrakwĩra no nginya na nĩgetha wĩtĩkie no nginya rĩ, nginya mũtumia nĩ anjĩra nĩ ahũrire thimũ, you must. No ũndũ ũrĩa ndacokire gwĩciria nĩ rĩrĩ, why na kwĩna andũ aingĩ biũ no mea ti atĩ ndĩ driver, atĩ ndĩkĩrĩ driver ndirarega, no ti atĩ no nĩ driver, there are many drivers nĩwona i, na niĩ ndirĩ driver wake i, why nĩguo ndacokire kũmenya harĩa itamenyaga hau ndawa ineanagĩrwo rĩ, hau nĩho kĩ ĩkoragwo, yani ndĩ igongona-inĩ no ndiramenya ndĩ niĩ mwene rĩu, hau nĩho ngwendaga kũmwĩhithũrĩria. Igongona-inĩ atĩa? Igongona-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa atĩ mũndũ ũyũ rĩ ĩ nĩ gũtirĩ rwĩmbo rũtarĩ mũkũi, nĩguo gũtirĩ rwĩmbo rũtarĩ mũkũi, gũtirĩ ihoya rĩtarĩ mũndũ ũrahoerwo, na gũtirĩ kĩndũ gĩkagwo gĩtarĩ na gĩtũmi. Haha hothe haha ũraigua ngĩkwĩra igongona rĩa thibitarĩ rĩ, ti thibitarĩ na ti mũrwaru, aca, nĩ harĩa we etwarire na nĩ harĩa we akoragwo na nĩwe ũkoragwo wĩ we mwene, nona tondũ we nĩetĩkĩrire na bamĩrĩ yake na kĩrĩ, no thakame yakwa akĩenda kũgaya. Rĩu nĩ mũgeni ũka, mũgeni ũka. Koguo kũrĩa thibitarĩ nĩ ndawa cia ndawa kana nĩ indo ici? Angĩaheirwo thibitarĩ kũrĩa Kenyatta, no kũu nĩ gũthimwo athimagwo tũgatũmwo Nairobi Hospital, kũu nĩ ndawa aheagwo. Hau nĩho ngwĩraga hana njika, tondũ tũingĩraga lift kwambata, niĩ ngona mũndũ anjĩra ici ndawa tũkaharũka, itoĩ nginya aheo nũ, itonete nginya no mũmũhei. Okay. Nona ĩni. After hau wacokire kũmenya atĩa? Rĩu hau tiho thĩna wakwa wambĩrĩirie rĩu. Tware gathabarĩ ga thĩna wa thĩna wake? Thĩna wa mbere rĩ, niĩ ndambire ndeyohora na maũndũ mau, kũgeria kwĩyohora, kũgeria kwĩyohora. Ndakupatia na mimi siwezi kupatia ukiwa hapo. Landress no hakĩenda. Ndokire ngĩaria ũguo hanini. Niĩ ndakĩrega na ngĩkiuga rĩu ona kaba gwĩyethera, nĩwona, na ngĩambia gũgĩyethera ngĩcokerera kawaida yakwa gũthiĩ rĩmba, nĩwona, no ndathiĩ rĩmba bado no aranjetha, nĩwona, still anitafuta. Nĩndathire nginyĩtwo na mistake itamenyire arĩ mũthemba ũrĩkũ, no after kũmenya rĩ, nĩ coincidence na maũndũ marĩkũ na maũndũ mau, na ngĩkĩnyitwo. Ndanyitwo ngĩkĩhũrĩra nginya mũthee ngĩmwĩra niĩ ndanyitwo hau comes no ũke ũndute, nĩwona. Wanyitĩrwo ihĩtia rĩrĩkũ? Twandĩkĩirwo mangĩ. Hĩndĩ ĩyo ũranyitĩrwo wĩkũ? Bara nyinũkĩte. Wĩ ngari ngari ngari-inĩ? No barabara. Ona ndirĩ ngari-inĩ, ndakinyio nĩ ngari rĩu, nĩ kuma ngari-inĩ rĩu ngĩinũka, no nĩ stage ũguo ũguo kũnyitwo ndanyitwo ndĩ ike, no nginya cero twarĩ igana atatũ. Na twandĩkirwo hiti rĩrĩ tũrĩ atatũ mangĩ mangĩ nĩ gũkorwo rĩrĩ mũraiya mwĩ gang. Naona hii mangĩ ni kusema mimi niko na group tunaiba nayo aya, kana turahura andũ nayo, tukamabora nayo ũguo. Rĩu ndiĩ mangĩ ngĩũra mũthenya ngĩmwĩra ĩ twanyitwo ABCD, akĩnjĩra asubuhi nitakuwa nimefi, no accidentally nĩ ndakĩrokirie ũguo si no maũndũ mau igoti-inĩ tene mũno gũkinya cero cia igoti-inĩ. Ngĩra mũthigari, ngĩmwĩra ndũkĩhũrĩra mũthenya, mwĩra niĩ ra ndirĩ kũ, ndirĩ cero, ndĩ igoti, nimeshatolewa huko. Akĩnjĩra nĩ sawa. Kũhũrĩra mũthenya mũthenya nake alikuwa ameshatoka, lakini unaona too late. Ngĩkora ndĩ kũrĩa akiuga nĩ akinye cero cia igoti-inĩ, ningĩ ndĩ ndĩmũtuĩre. Yeah, that was the start of my jail life. Ĩni. Alright. Yani In the yani cell. nĩ ta o kaũndũ gothe ndathiĩ gũteithĩka gakahĩngwo, o ndathiĩ gũteithĩka gakahĩngwo, nona ĩ. Na harĩa nĩ akwĩrĩte magongona marĩa arutaga? Yes. Nĩ akwĩrĩte? Yes, na akĩnjĩra pain, no nginya pain, pain nginya mathĩna mau, yani as in like lazima ni nirudishe. O, Gũcoke harĩ nginya mbeca iria akũheaga? Ya maũndũ ma mũthemba ũcio ya. Na mau macokagio in both cases, cash and pain, cash and pain, cash and pain nĩ kuga mbia na ruo, yeah. Ũgĩgĩthiĩ cero? 6 months, no ndakĩhetwo mwaka na nuthu, nona ĩ mwaka na nuthu ndagĩbaitire, ngĩgĩbait. Yani nilikuwa nishakubali no me mũndũrũme, no mũndũrũme rĩu ndĩ kũu nĩ ndetĩkĩrĩte rĩu kĩrĩa whatever comes, I take it. Maica ma njera harĩa ũguo we makuhana mahanaga atĩa? For the first time, okay, njuge nĩ okay, niĩ ma njera ndirĩ ndanyita, naona hii jera, lakini cell nimezoea, so nilikuwa na ile Ongeza au niongeze sauti? Okay, cell nĩ menyerete, njera nĩ itarĩ itakinyĩte, nona hii rĩu rĩu for the first time rĩu nĩ ndakinya rĩu nĩ nje nĩ njera, ndamĩingĩrire ta cero ũrĩa menyerete ũhoro wa ce. So ukikaa kimangoto, mi hata mi niko mangoto, woka na bara ndĩ bara-inĩ, yani nilikuwa nimekubali everything, do or die, okua kũhona nĩ ndetĩkĩrĩte. For God's luck, after six, nini, 6 days, tuge wiki ĩgĩthiĩ gũthira, gwĩtuĩka ndĩ honorable mũno, hau nĩho ndaheirwo kinara. Kinara nĩ kũmaanisha we nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũtũmane nja, nona i wĩ prison no ũtũmane nja, nona i na hau nĩ advantage tondũ nona ndatũmana kĩrĩa ndatũmana no kĩingĩra thĩinĩ wa cero nĩ kwendereragia na still ndĩratũma prisoner. Ũrutaga Mũthigari kũ mbeca? Cia gũtũmana mũrata anjerera ta mũthee rĩu ũguo okire nĩ andigĩire 500. 500 maya ndambire kũnengera ũ pioneer. Pioneer nĩ ũrĩa wĩkũ kusema ĩ akĩnjĩra rĩu we rĩ no nginya ũrĩhe igoti, igoti no mene 200, 300 makwa matikĩrĩ thĩinĩ. Ĩ nĩ ũguo rĩu mũndũ ambagĩrĩria hau. Rĩu kĩrĩa gĩothe gĩoka ndĩratũma he pioneer, he pioneer. Ndwaharacirwo njera ũrĩa tũiguaga andũ nĩ makomaga na andũ? Aca, no mene kĩ tondũ niĩ kũingĩra gwakwa ndaingĩrire na ithe ndiakwĩra ndaingĩrire like ũrĩa menyerete cero. Cero nĩ do or die, ũguo nĩ ũhũre ũnjũrage kana ngũhũre ngũrage, total war. Nĩ ndetĩkĩrĩte rĩu makĩona ndĩ kamang'a kĩmũthe kĩmũthemba. Nake pioneer ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũramaanisha atĩa, wĩna kĩ ũngĩtetera nakĩo? Si nikampatia 500 yenye hiyo mzee alikuwa amenipea. Akĩnjĩra 500 tax nĩ 200. Rĩu kuma hau kĩrĩa gĩothe ndatũmĩrwo pioneer. 300 nĩ maku? 300 nĩ makwa, akaruta igoti, akorwo nĩ 200 akaruta 50, 150 nĩ ciakwa. Corruption. After six, hiyo ni obvious Kenya, kũnina wiki ĩmwe rĩ, 6 days, thikũ nĩyo ngũkwĩraga, thikũ ya mũgwanja ngĩheo kinara. Kinara nĩ kũmaanisha no ndũmane kĩndũ nja na gĩũke. Na kuma hau pioneer akĩndigĩra wĩra wake wa kwendia indo, so as in I was like the businessman. Na kũge twetwo igoti-inĩ tondũ nĩ twetagwo some kwa ihinda tondũ no igua bado cira wakwa ndwarĩ mũtue wega tondũ twarĩ atatũ, no niĩ ndanyitirwo ndĩ ndeike na mangi na nĩ ndatũraga ndegaga atĩ ndirĩ mangi niĩ, mi sikuwa na group, I was alone. Nona ũguo nĩ cira wakwa nĩwacokaga kũ tũgatũngana na andũ a industry area kamĩtĩ nona ĩkambaki nginya nĩ mwarũa wĩ thibitarĩ like nona maũndũ ma mũthemba ũcio na ngĩũmĩrĩria 6 months. 6 months ona kĩrema gĩkĩ kĩaumire hau kũhũrana kahiũ ya he mũndũ nginya ũkorwo na ũhoti wa kũheana nginya kahiũ ĩni. Yeah. But all in all unatoboa na Mungu anakuwa amesimama. Ũgĩcoka ũkiuma rĩu wauma hau nĩ atĩa gwathire na mbere? Ndauma hau ndambire kuona Thika tarĩ ithandũkũ. Rĩngĩ gũkũ tũrĩ? Nĩho tũrĩ rĩu thaa ici nĩkĩo ndakwĩra ona haha tũikarĩte ndehũgũra ũguo rĩ ndakwĩra kaũndũ. Ndakinya Thika ngiuga reke nyambe thiĩ Murang'a ĩ. Unajua Murang'a ni home, si ndio? So nĩ ta gũcoka mũciĩ ya mamu wanyu. Ũrĩa ũngiuga atĩ ndacoka mũciĩ nona like that ya ngiuga nĩ sawa. Ndokire o nyambĩte kũinũka. Ĩni. Ndainũka ngĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mũtũrĩre wakwa yani as in mũhũthũ ũtarĩ ndirenda ona kaũritũ ona kanini mũhũthũ simple ona no he wĩra wa 200 mũndũ arutaga wĩra wa ngiri hakuhĩ 5 10 magana maigana na ngũtinda gwaku nginya na njiganĩre. Ndirecoka ndakinya mũciĩ ndaheo nginya wĩra wa 200 ndetĩkĩra ndũndirĩ ndĩrakuũkũrwo kũmenya wega biũ biũ atĩ mathĩna marĩa ndĩragerera nĩ make. Nĩtwacirire na mũkũrũ ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu rĩ niĩ ta mũndũ nginya na thirĩ wakwa rĩ mimi naweza enda tuongee naye mimi nikuje nifanye shughuli ya njĩke maũndũ makwa yani ndute wĩra wakwa. Nĩtwathire na mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno ona thaa ici reke ngwĩre nĩokire akĩnjĩra tũthiĩ ndimutware nimempeleka mahali kwingine ni mtu akona nini kama hizi venye tuko hapa tao yeye akona ma estate mpaka Nairobi hivi kĩnjĩra tũthiĩ hena handũ hena thĩ tũgĩthiĩ Rĩu o mũthuri ũrĩa owe ya tũgĩthiĩ akĩnyonia gũkũ nĩkuo kwĩna kĩkĩ na ngĩkĩona na nĩ kũndũ njũĩkaine nĩo yani as in nilikuwa nimeenda nafanya kazi hapa ndikũgweta rĩtwa no njuge harĩa ararutaga wĩra nĩ hakuhĩ na ha no ndiamenya kana no gwa no gwake so gwĩtuĩka hena meeting ona gwatuĩka hena meeting rĩ rĩu niĩ ngĩciria meeting ĩno rĩ nĩ yao niĩ njikara kando akĩnjĩra aca ona meeting nĩ yaku ngĩmwĩra meeting yakwa ĩ atĩa akĩnjĩra rĩu meeting yaku na rĩrĩ ithuĩ twendaga gũkorwo wĩna mbia wĩ gĩtonga ndũkana thĩna rĩngĩ nĩkĩo kũnyitĩrĩi nĩho tũrĩ rĩu. No ndarora andũ othe tigake hatirĩ mũndũ ndoĩ na gĩkĩrigwo atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga ndĩrenda mbia rĩ ũtonga na ũkorwo ndĩna maica mega rĩ hokĩra ha nona yes gũtirĩ mũndũ ũtendete mbia nĩ makana maheni gũtirĩ mũndũ ũtendete mbia no rĩu ici nĩcioka rapidly ta meeting nĩ yakwa yani as in he kaũndũ ũnona i nĩwe ithuĩ twendaga gũkorwo wĩ mũtongu wĩna mbia na niĩ rĩ ndigũtũra ngũnyitĩrĩire na ngiri ici ngũheaga ngiri 10 5 nona i rĩu ndĩrenda ũcaine. By that time nĩguo ndekorire ngĩheo mbica yarĩ mbica ngĩheo mbica ngĩrwo rĩu rĩ mbica ĩno rĩ nĩ ya na mbica nĩ ya kana ilikuwa ni ya ka junior hata akajafikisha mwaka 8 months Kana kau rĩu mbica hii ni picha mbica kana kau nĩũrakamenya no no hanini handikoĩ ngĩrwo nenge no reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ nĩkĩo ndakora ti thiri nĩ ũkoraga ũndũ wothe wĩna kĩ wĩna ũma tondũ nginya ngĩrwo nenge rĩ no kana ndikoĩ ona ndindakorwo ona kĩ ona ndarega rĩ nyina wa kana nĩokire akĩnjĩra nĩ gakwa ũretigĩra kũrenga nĩkĩ ngĩmũria ingĩmenya nĩwe nyina wa kana nĩkĩ atĩa ingĩmenya nĩwe nyina wa mwana nĩkĩ so akĩnjĩra rĩu rĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya ĩrĩa ndatwagereire mwana ndamũneanire getha nyingĩre kũ mimi nishapeana mtoto wewe sasa ni nikumalizia utarure mbica nyina nĩaneana mwana nyina rĩ etirio mwana na akĩneana akĩneana no ndamũninire nĩ hĩndĩ wanyita rĩ ndamũraga ndanamũraga we nĩwe ũra rĩu niĩ nani rĩ nĩ step 2 ya kũrĩkia ĩni na step 2 nĩ kũmaanisha ndũ nyina aneanĩte mwana nĩ kũmaanisha atĩa spiritually amempeana na ndarĩ na thĩna rĩu niĩ na ndĩramũhe na njĩra rĩrĩ nĩ gũcoya hakwa nĩ ta muma ndanyua nikisha kata hiyo picha hivi na ndigũkũhitha mbica ĩyo ti atĩ nĩ mbica ũguo No noguo ũreka nĩguo areka mbica-inĩ. Mwana ĩni ti mbica tu kama movie tu. Yes, exactly, nice. Ũnyitĩte ũguo mbica ĩyo, mwana ũcio nĩ arareact nginya nĩ ararĩra. Nĩ mbica no nĩ ararĩra, nĩ arareact wega biũ ta mũndũ wĩ muoyo. Wĩna ma ũguo ti kũrota warotaga hĩndĩ ĩyo? Kũrota na ndĩrakora ti ũndũ wa mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ kana ithatũ, my friend. Na makĩria ya mũno rĩ, ngĩkinya hau ngĩkũhe rũgano rũrũ rĩ, ũreciria atĩ nĩ ũndũ wĩna jokes tondũ niĩ mwene ndigũkũhitha kũrĩ na bado andũ marĩ na side effects mwena wakwa tondũ nĩ waremire gũtirĩ mũndũ umaga ũguo tu. No niĩ ndiamenyaga, no we nĩanyitĩte, no niĩ ndiarĩ kũ. Me, I was just but a friend. Me, I was just like best friend. Me, I was just like company. Nona no ndagĩtĩkĩrĩte maũndũ maingĩ nginya ngakĩra mĩhaka. Nona ngakĩra mĩhaka ũrĩa kĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ ũkũnyua kĩ, ũmũthĩ ũkũrĩhũthĩra kĩ, everything like yani nginya life was so sweet. Mũtumia nginya nĩ arakwĩra nona mwana mwana wake ona no tũthi nake kũrĩa guothe, yani ana believe I am like nona yani ta need na ndio andũ angĩ njũĩ mũthuri na mũtumia na twana nona. So it was like great thing to me. No hau nĩho ndambire kũgĩa na headache. Ndakiumire tũcoke hau ha mbica ha mbica nĩguo ndamũririe. So it was like evil cat nona i hau nĩwanjũria atĩrĩrĩ kagũtũra gũkũ thĩ no wecirie nĩ ũtarĩ kũu, na akĩnyonia maũndũ maingĩ mũno, marũri marũri oma marũri. Ndiũĩ kana andũ maikaraga ũguo ũrona maikarĩte haha ũkona ta maramenya maũndũ no matikĩũĩ. Niĩ nĩ nyonaga mũndũ ũguo na nĩ njiganĩte kũinũka kũmũrora ũguo tu na ngaiganĩra. So niliangalia nikaona niĩ ndehĩtĩte gũkua. By the way, hata nilikuwa nimejaribu kujitoa uhai ndio niache kuona hizo mambo. Ameneke they camped in my home. Nonyita hii nĩ makampire mũciĩ magĩkamp. Kabla hapo mbica nĩ wa tarũra ndaremirwo nĩho rĩu tũrĩ ndaremwo rĩu hau nĩho rĩu makampire makĩni force makĩni force rĩu no nginya it's a must. Nginya rĩu nĩmera nyina oke na nyina oka no noguo mũikarĩte fomu-inĩ nyina apire ũguo magically ũguo kai ndiũ kamenya magai muonaga magai mũndũ akĩheana story mũkona tarĩ story ya maheni ma mwathani ndiũ nĩ mwĩka kũrĩa nyumĩte inyuĩ. Nyina apire ũguo hua tũrĩa tuonaga movie-inĩ cia Nigeria. Exactly, apire ũguo kĩnjĩra ai kaũndũ kanini ũguo nĩko ũraremwo mwana akĩrĩ wakwa na niĩ ndĩmũneanĩte ũraremwo no kũrenga mbica ũguo ngĩmũria nĩwe mamu wao ĩĩ na wĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ ũyũ tũrĩ kana ũyũ ũngĩ akĩnjĩra niĩ ndaneanire mwana. Na rĩo mũndũ ũcio araria lugha ĩrĩkũ? Tũraria nake ũguo tũraria nawe Gĩkũyũ wega biũ fine and clear Gĩkũyũ. Ngĩmwĩra nĩguo erire akĩnjĩra ĩĩ na kĩrĩa nderaga ndateithĩki ndateithĩkire ĩĩ na hakiumĩra andũ angĩ arĩa ita acio ndiatindanire nao ũrĩa warĩ wa bata nĩ ũyũ rĩu wanjĩra mwana nĩ wake. Yani alikuwa ni kama kuniclarifyia usiogope mtoto ni wangu nishampeana. Alafu ananiambia hata amekufa rĩu we no mbica ũraremwo nĩ kũrenga. Wanyita hii? Yeah, it was like that. Na niĩ ngĩkĩmenya rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ in between me and my God tondũ he Ngai mũtũra muoyo. Mimi nilikuwa na Bible iko na Old and New Testament na kuma ũnini-inĩ wakwa reke ndĩmwĩre kaũndũ kanini mũno ka Ngai nĩ gateithagia mũndũ. Mamangu babangu ame grow kwa church nĩ mandeithĩrĩirie mũno kanitha-inĩ. Rĩu kanitha hata ciarĩ me am best kĩgongona-inĩ mũno onokorwo ndithiaga kanitha kana nĩ thiaga nĩ thiaga kanitha like now I'm God no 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 ndiendaga njĩra cia hau nĩho ndokire ngiuga atĩrĩrĩ reke hoe Ngai menye njĩra ĩrĩa ngũ no menya hau nĩho ndacokire kĩgũrũka hau nĩ mũĩ mũtiũĩ venye niliamini kabisa ati sasa hii ni nimeona evil in me. Nikaikas na ngĩrega na ngĩhoya Ngai. Nĩ ndambire ngĩgũrũka. Yes, like everybody, my dad did understand me, my mom, nobody understand me ona hanini. Ndarora maũndũ marĩa ndĩrona ndamera gũtirĩ mũndũ ũrona maũndũ mau. Nona niĩ nĩ ndĩrona, yani ũgakora ndĩratarĩria mũndũ no ũguo ndĩramũtarĩria ndarona. Tabũtige twambe tũkinyĩrio hau ngũcokia thutha o kidogo no uga atĩ hena andũ makampĩrĩ kwanyu ĩro tũtarĩrie hau wegega. Nĩ waciĩ rĩu ndarĩ horo wao. Rĩu moka through kũgũrũka we. Ĩĩ nĩ kũgũrũka. Rĩu ndageria kwĩra ta mũthe ta mũciari wakwa rĩu nona ndĩ mũciĩ ndauma gũkũ biũ ndauma Nairobi ndauma Thika nona rĩu ngamera rĩu rĩ ũyũ nĩ kũngiera ngia, yani as in ni kama wanona naropokwa. Na nĩgetha metĩkie rĩ niĩ ndera he my sister nyendete mũno ũcio nĩonaga everything atiga mũndũ ũmwe Ngai nĩ arutaga wĩra nĩoka akamera nĩ serious tondũ nginya nĩndatemagwo ngĩrwo ũraremwo nĩ gũtema mbica ĩyo ũguo. We ũgatemwo mwĩrĩ-inĩ waku? Ĩni wakwa. Na nĩ ũramonia kũrĩa ũratemwo? Wega biũ ũkĩaga kũmonia nĩkĩgetha ũmapuruvĩre the wrong and the right. Makauga atĩ nĩ kũgũrũka nĩwe wetema. Nĩ makuona arama? Ĩni ona mami ona makuga atĩrĩrĩ nĩwe wetema nĩ kũgũrũka. Umeshika, you get my point? We nĩwe wetema nĩ kũgũrũka. Nona ĩ no nĩ hakinyire thikũ ya gatatũ. Thikũ ya gatatũ hau nĩho rĩu ndiũĩ kana nĩ mwĩtĩkagia ũhoro wa miungu gods tiga rĩu tũngai tũtũ twa mĩhianano twa mĩhianano gods. Ndatũmĩirwo god ũmwe mũhianano Ngai wa mũhianano Ngai arakoma ũrĩrĩ wakwa. Ngai nĩ etuĩte nĩ mũndũ kana nĩ atĩa tondũ ndiranyita. Nĩ rĩrĩ ta rĩu 400 years ago arĩ ho no mĩa rĩu ũngĩigua mũndũ agĩtwo Ngai rĩ kwaria ũhoro wa ma rĩ hiyo ni spirit. Hakuna Mungu mtu ona Ngai tũhoyaga mũtũra muoyo rĩ na nĩwe twĩtĩkĩtie rĩ ndũĩ ndũrĩ wamuona ndũkamuona ona Musa ũrĩa wetĩkĩtie biũ. Rĩu nĩ gĩ spirit nona i no nĩ kĩroka kĩ kĩna image imagery yani kia mũndũ rũme mũndũ mũka yani tuseme na atakuja kuwa mwanamke ta rĩu ziratũmĩra mũndũ mũka beautiful angel mũndũ ũhana atĩa ta tũtarĩrie. Rĩu nĩguo ngwenda gũtarĩ aroka tarĩrĩ alikuwa queen princess yani. Princess 4 year yani uko nĩ miaka yani Egypt from Egypt lakini akona ruhusa ya kukuja kudominate roho ya kila mtu mwenye anakataa venye unafanya. Naona hii ena rutha uka ku control arega gwika ũguo nĩkĩ rĩu okire agĩ control rĩrĩ wakwa ũrĩrĩ niĩ ũrĩrĩ wakwa ndatũra nona ũguo ona atĩ mĩrengeti yandĩkĩtwo tikwandĩkwo hizi ma lines. Kwangu ilikuwa ni majina nilikuwa nasoma kama kitabu. You are doing this yani ndikĩtio yani kĩũndũ thĩinĩ wega biũ. Unafaa kuwa umefanya hivi yani hata ni mjinga. Ya yangĩ mamu wanyu oka ũrĩrĩ-inĩ rĩ kana mũndũ ndangĩona ndangĩona ona hanini ndangĩona ona hanini no we nĩ ũrona ni ona gũthoma ndaigua ndĩrathoma wega biũ nginya ta ibuku like a storybook ndĩrathoma wega biũ ũgakora nginya ndĩrona handũ handĩkĩtwo atĩ niĩ na nĩ mũkĩgu tondũ ona thaa ici ngĩrĩ tha unaona anaitwa Philippines ningekuwa na own Philippines. Yeah. Ulikuwa na own nini? Kuon nini hii pieces za lands zao zile kingship. Eh. Yani nĩ ciĩranĩro iria ta ũrĩa Jesu akĩgeragio akĩrwo atĩ nĩ ngoma atĩ wetĩkĩra nĩ ngũkũheaga kĩ nĩwona hii. Okay, lakini hiyo kwangu mimi nilikuwa naiona ikuwa live. Niĩ nĩ nyendete gũ commit suicide by that time. Ndonete nĩ manginyĩte mũico because niĩ ndietĩkagia thĩ na igũrũ no nginya ha. Na wale wagũrũka rĩ, is it real uligoroka ama iliacha si waliona wao ndio waliona umegoroka? Wao. Okay. Wao waliona nimegoroka. Lakini to be serious hata mimi nilikuwa ni kama nafietu. Unaona hii? Ũguo rĩ. So what was the reaction yaku na baba wanyu tondũ nĩ ugire handũ baba wanyu nĩ aregaga? Mũthee nĩaikirie moko. Nĩ atĩa wekaga kuona ai aca? Mũthee? We ũgeka ũndũ baba wanyu akona aca. Makaga gũgwĩtĩkia. No meneke. For example, ũgũkwĩra this is truth above Ngai mũira. Niĩ ndarehagĩrwo cai nĩ mũthee ũguo. Unajua mimi sikuwa nakaa home. Ilikuwa father, mimi nilikuwa naishi tao. Mũthee nĩandehagĩra cai ũguo. Na kũnyita cai ũguo ngawona wĩna poisonous things, igunyu. Yani indo ndikana nĩ kanyamũ karĩa keho getagwo centipede, ke rwamba mũno. Wakona centipede? Ya karaunjuga cai ũguo. No ũnyue cai ũcio? Ndũngĩũnyua. Ngawita ũguo mũthee kwaga gũkua ndĩ mũgũrũki nĩkĩ. Ngawita ĩroreire ũguo, ĩ nĩkĩo wanengera. Just like that. Irio. Irio ndarengerwo cigakorwo nona irio akorwo nĩ ta ĩno nĩ ngima kana tuge no ũyũ nĩ gĩkĩ nĩ gĩtheri gĩkambia kũ behave ta kĩa live. Nona yakorwo nĩ mboco ũkona ciambia kũgĩa na ngũngũni, mboca ndũ ũguo. Yani like situation unaona ziko incorrect kabisa. By short ndwarĩaga rĩu. Ndiarĩaga. Bas, no nĩ ndagweta kiugo kĩrĩa gĩa bata. 3 days without eating, drinking. Ĩni. Cai ndaheo nĩ mũthee ndona ĩ ici nĩ ndũ ngaita. Mũthee akarora akarora akona hi cai wĩ sawa. Ndũĩ we akĩrĩ fine, ndamenya ũrĩa kũrĩa ndĩ. By the way, alikubali the last time nĩetĩkirie. What made him believe? My sister. Mami oka tarũ mami ndarĩ kuo rĩ. My mother rĩu kuma gĩcagi rĩu gĩcagi rĩ. Oka tarũ ikaraga na kwa my brother rĩ. Nĩ okire. Mami nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mahoya mũno. So akukuja ati na ile mambo ya kuuliza mambo. Okire na hoire maĩ. Maĩ kũhoera maĩ, nona kũhoera maĩ. Akĩamba kũma spray mũciĩ kĩ kũguo gwakwa agĩũka amaitĩrĩirie. Agĩũka ndĩ nyũmba. Akĩambia kũhoya bado. Unaona hii? So ako kwa ile mambo na hakuna kitu tumeongea. Ninaomba ndacokire kũ recover akĩhoyaga. Ngiona ndĩ clear, ngiona ndĩ sawa nĩ niĩ haiya. Nĩ niĩ ngwendaga kwĩyũraga, nĩ niĩ ngwendaga unaona hii? Nĩ niĩ nguona maũndũ mau mothe, nĩ niĩ nguona. Yes, mimi najua hatirĩ kĩndũ kĩũrĩte but nimerudi normal. Zilidisappear hizo mavitu. Saa hapo ndio. Kurudi normal. Sasa unaona akiomba, akispray ile maji hivi. Kutoka kwa mwili yangu ikajigue kwa mwili wako. Nona thigi ũrĩa mũndũ acwetaga. Sikuwa na sweat. Rĩu ciumaga ndomba. Nona ndomba nĩ ndomba. Cikĩnyitana nyingĩ piũ, ndomba nyingĩ. Lakini it was the woman who was talking about. Wa kana. Ĩni. Agĩkusanya kĩra kĩndũ. Ũyũ wa kana kana ũyũ Angel? Ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ. Ũyũ Angel agĩkusanya maũndũ mothe. Ti ũyũ wa kana. Ũyũ rĩu wa Angel ũyũ rĩu. Ũyũ watũmĩtwo getha rĩu accomplish maũndũ mo. Na nĩwe ũrarehe nginya ũyũ wa kana rĩu ndũkariganĩrwo. Yande mũrehere maũndũ mothe. Rĩu no Angel tondũ maũndũ mothe rĩu mũkũrũ nĩ ahoya kĩ mũkũrũ. Kĩanjige Ngai nĩ arũgamaga tondũ mũkũrũ. Arĩa andutire niĩ ona nyonaga life ngamĩona if somehow nĩ batiĩ gũkorwo na mũndũ dedicated biũ. Mũkũrũ nĩ dedicated mũno na ũhoro wa Ngai. So much. No age kũrĩa, no age kũnyua, no age gũthiĩ handũ nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ ahoire mũno. No amenye niĩ ndacokire kũmenya gũcoka normal na maũndũ maya mothe o akĩhoyaga. Ĩ? Ũkĩona ndomba cieyũmba Ĩ nginya ikĩũmba maũndũ mothe magĩkusanya all the evil cards. Mekusanyire ndĩroreire atĩa? Ndĩroreire ũguo. No makĩrĩkia kwambia kumĩra harĩa ventilation-inĩ. Hau nĩho ndambirie kuona rĩu haiya ina nani ndambia kũigua ndĩ fresh. Ngĩambia kũigua ndĩ mũndũ, ngĩambia kũigua ĩ na kaũndũ. Ndĩ sawa. Na ngwendaga kwĩyũraga nĩkĩ? Unaona yani unaanza kushikanisha hizo mambo Ngĩona ĩ. Baba wanyu e hau hĩndĩ ĩyo? Ĩni. Hau nĩho rĩu ũma na kĩhoto etĩkĩirie. Na nĩarona ndomba ici? Ndaraciona. Mũkũrũ nĩ acionire. Ona ndatindire akĩaria. No mahoya. Nginya akĩ make sure akĩrĩkia ũguo maũndũ mothe marĩ mathiru. Ĩni. Rĩu kumania na hau magĩthiĩ na magĩthira kaimana. Rĩu hau nĩho rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kwĩra andũ kwanone ta he thabarĩ hũthũ. Nona thikũ ithatũ ũguo. Ndona tarĩ yani ndarĩ na bado na kĩguoya still usiona ati ni kitu simple hivyo. Naona ti ũndũ mũhũthũ ũguo. Ndarĩ kĩguoya ndona ai hapana. Ona ndakĩigua guoya nginya gũka. No gũtuikarĩte ta ĩthia kwĩra. Niko na ile fear, ona fear ya kuonana na mũndũ. Ndũĩ he maũndũ mothe ndatũngana na mũndũ njũĩ. Yes. Kũu kũu ndĩratwarwo kĩa hinya rĩ, nĩ ndĩrakora he mũndũ njũĩ kũu. Koguo ũkona Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, na nĩngũcoka ndũngane nake in real life tawe ũguo twatũngana. So na nĩ egũkwarĩria. Yes. Na akwĩre kwanza wena wena wana. Why are you fearing to be in this group? E muoyo. Spiritually. Yeah, na wakora wega biũ ndũngĩhota atĩ kuga atĩ ndũramũmenya nĩwe na nĩũramenya nĩwe still no na ona inyuĩ mũkĩrĩ advantage. Nĩ mũndũ nginya njũĩ nginya rĩu everything about him. Akanjũria na rĩu harĩa wĩtigagĩra no ũreciria noho. Rĩu mũndũ akiuga ũrĩa kũrĩ. Ndũkanonete ũndũ ũcio umaga oro rĩmwe ti ta mũrimũ. I mean ona mũrimũ no kĩndũ kĩu no nginya ũkorwo na time ya kũrecover. Nĩ ũndũ ũmwe. Na still nĩwonaga maũndũ mau. Lakini haiku affect venye ilikuwa. Unaona? Alafu pia faith ni kitu kingine muhimu. Unaona faith? Faith yani wakora ndũretĩkania na maũndũ marĩkũ. Rĩu thaa ici wĩ open rĩu in the other world ĩrĩa ũkoragwo wa kawaida. Na rĩrĩ, you are a musician. Yeah. Okay, take me that through that journey kidogo. That is talent God given. Na ndamĩambire still ndĩrĩ cukuru. Na nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa kũhũrana na maũndũ mau mũno ma kwendaga gũ strive from suburbs, nĩwona kũrĩa gĩcagi-inĩ getha ngorwo ngiumĩra gũkũ taũni-inĩ nĩ ndĩrenda kũ fight through a do or die nĩgetha ũteithĩke. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarahe favor ĩrĩkũ. Rĩu ndageririe ona nyĩmbo ndarĩ na nyingĩ no rĩu nona itikinyĩte studio na ikauma. Nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ niĩ ndĩnacio nĩ talent. Nona underground. Nĩ ũguo rĩu. No ũtũhutĩrie rĩngĩ gachorus ka rwĩmbo rũmwe ũguo. Nĩ rap, nĩ rap. Okay. Nĩngũhutia. Marapa mabrada shingo shamba kwa anga ni wanga na wanda lini Kenya ka Uganda silaha kwa anga mta wacha kuatana mapanga ama mtang'onanga ama mtatiananga ama yeah. Hey, poetry. I'm like that. Nimetoka mbali na hapo awali hakuna mtu wa kunijali, maisha hatari shinda shingo. Nimetoka mbali na hapo awali hakuna mtu wa kunijali, shinda maisha bahari Nyali. Unaona hii? Serikali ya watu imegeuka watu kaa chatu, watu wamegeuka watu kaa gadu wa madha wameka watu kaa gadu kuchonga mbachu wanasahau mpaka chapa zinagerezwa kwa watu so tatu vile watu milioni 3 wanaumia tu kaa gadu. Unaona? Yeah, like that. Wow, no ko inspire through rap music. Yep. First Bamboo. Me like kuongea kweli mtu wa Kenya lazima ni support local talent Bamboo. Alafu P Daddy. Bamboo umesikia story yake pia? Yep. Ya Illuminati na nini? Of a hard lad. Unajua namjua akianza. Those old days. But he has taken people through iyo journey ya Illuminati uria endaga kuingĩrio in case ndũrĩ ũrathikĩrĩria no no nĩ aremire. Nĩ aremire. Ndio maana nimekwambia umeniuliza who inspired you. Alikataa. Alikataa kabisa. That's the way. Lakini yako na advantage, alikuwa shawa akona. Unajua talent yake alikuwa ameitumia. Yeye alikuwa anaitwa kuwa ashafanya. Na handũ ugire wathia studio nginya ũkariganĩrwo. Ya ya ya. Nĩ hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩa ya my young age. Maũndũ mau. Yeah. Rĩu ũgekora nĩ wa record wakinya everything lost. No ndoka rĩu kũperformera mabest ũguo tondũ okay tuongee kweli unaona ithe njĩra Kikuyu is the best thing. Sam Kenothi rĩ ti wa kĩandũ tu. Sam Kenothi okaga akaina ndĩ hau njikarĩte thĩ ũguo ndathomeire handũ Broadways ya oka akaina wega biũ ũguo akunyĩte ngita na agakenia andũ unaona hii. So mimi nikirapia watu nilikuwa ukona andũ nĩ wamekuwa entertained. Unaona hii kabisa. Nimepiga shughuli sana huku mtaa sana. Oh, Sam Kenothi unaona dakika ya mwisho okay although alikufa lakini alikuwa ameacha fame kubwa sana, hakuna mtu amjui although ndamerereire. Nĩ ngĩhoya Ngai ngiuga ndikana kinya hagũkua ndige fame ĩrĩkũ. Unaona hii ya mũthemba ũcio. So mimi nilikuwa napiga rap mbishi tunafurahia nini, lakini nikifika studio hivi kuna kurecord everything deleted in my mind, memories and heart. Wa overcome atia through this? Prayers. After my mom prayers, after me pia nikajituma kwa prayers. Unaona? Ona thaa nawe I pray every day, morning and hwainĩ ngĩkoma. I respect God na nĩnjũĩ Ngai nĩ mũtũra muoyo. Nĩ hoya mũno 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 na gũtirĩ ũndũ ũngĩtoborota hatarĩ mahoya. Na rĩu thaa ici wathiĩ studio rĩu nĩ ũinaga wega? Wega biũ. By the way, hata last week Saturday nilikuwa niende kurekodi sasa ya kwanza ikiwa full audio. No ũrĩa agĩkorwo nĩ akuĩrwo, my producer agĩkorwo nĩ akuĩrwo. Iria kũra ndarekondeire harĩa pale nilikuwa nakwambia video yakwa ya mbere ĩyo wonire rĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ Kikuyu na gũkũ nĩ kũretirwo Kijabe. Rĩu ĩno rĩu ndĩrenda kũrekodi rĩu nĩ rwĩmbo nilikuwa nataka ifike YouTube sababu kwa hii video ya kwanza hii nilitolea hapa nimerap ũguo waigua ndarap nimerap antu si umesikia kitu ina make sense. Kwa hivyo ijafika YouTube? Hata haijafika sababu itafika aje na mimi sijaitoa. Yeah. Andũ makoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire thaa ici wĩyumĩrie ũheane rũgano rũrũ rwaku? Nĩ gũkorwo kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndiakuire hĩndĩ ĩyo na nderutĩire gũkua rĩ, ĩkwĩrutĩra kuona rĩu magongona ma thĩ ĩno nĩ mandoretie na ngĩremwo. Rĩu ndĩna ũma na kĩhoto wa kũhota kwĩra andũ atĩrĩrĩ, you can make it. Ĩni tũtige kuona ta atĩ tũtangĩtoria, tũtige kuona ta atĩ hena ũndũ mũritũ, tũtige kuona atĩ caitani tarĩ mũndũ atĩ na hinya mũno. Nobody is over God. Almighty God ndiye akona nguvu zote. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtoria ũrĩa wĩ igũrũ, gũtirĩ. Rĩu niĩ ndĩna ona thaa ici ona ingĩthiĩ ũguo na njĩra ũguo na nyone kĩ, niĩ njũĩ nĩ Ngai. I believe in God, only God himself na Jesu ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Hiyo ni kitu mimi hata saizi mtu hawezi nisikiza na believe hivyo kabisa. Okay. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩenda Akenya aya magũteithĩrĩrie nakĩo? Akenya niĩ no ndĩmendie kĩndũ kĩmwe tondũ rĩu rĩ, for example mũndũ wendi mwega ta rĩu ithe ndwahũrĩire thimũ thimũ ithe ndwamĩonire harĩa ũguo, no niĩ namba ĩyo ngĩmĩona na thĩinĩ wa thimũ rĩ, ndendaga actually no ndahote gũteithia mũndũ ũngĩ ũgereire mũndũ ta marĩa na nimeona. By the way, kuna madam alitoka all the way from Samburu nginya Makongo, ngĩmũtarĩria nginya Makongo, nikamuelezea everything, akaniambia bwanake sijui walikuwa wafanya marriage, alafu akaona hiyo marriage ni kama ina venye inakaribia haifanyi kazi mzuri keke. Ngĩmwĩra rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩ, ebu believe in prayers, ngĩmũtwara he mũhunjia yeah, na tũkĩhoya na ndagĩka ya mũico akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ aciaria mũndũrũme ũrĩkũ ũcio wendaga kũmũhi, so as in something like that. Yeah, hinya wa mahoya ni very powerful, very powerful. Ya nĩho hau tũgoka rĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩenda andũ magũteithĩrĩrie, maybe kutoa ngoma ama nini, ume succeed kwa kitu? Ũhoro wa tuge ta rwĩmbo rĩ, niko nimelipiwa hau nĩrũgamĩrĩirwo. Yeah. Kutoka last week ithiria kwĩra tiga nĩ kũrĩa arambire kuona na msiba hiyo, kwa hiyo hiyo hizo ngoma zangu sita hizo zimesimamiwa. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ, rĩu mũndũ wa wendi mwega rĩu nona wonete namba ta yakwa ciko open iko clear marks, gũtirĩ ũndũ mũhingĩrĩrie. Even niĩ na mũndũ kũnjĩra atĩrĩrĩ, naweza kusaidia hivi na hivi, to nginya unajua si lazima umake mtu na pesa, si lazima umake mtu na pesa. Niĩ ona no unimake na kũnjĩra atĩrĩrĩ, nitakusamia na 3.5 floppy disk studio na ikuwe copied na ieditiwe icio nĩ 7,000. Ona nĩ akũrũgamĩrĩra CD ng'ima maũndũ ta mau ũguo, ta ũcio nĩguo ekire rĩu. So si ati mimi niko fine, but prayers first na watu wajiamini na wajue Mungu wako. Hau no ũngĩmera rĩu. Kĩmahe namba yaku ya thimũ. O rĩngĩ 0 7 6 583 076. Njokere na gũcokera na njĩra yagĩrĩire hau nda 0706 583 076. Ĩgũka ũguo. Ĩgũka wa werũ. Ĩ mũndũ angĩenda gũkũnyita rĩ, wonekaga kũ? Excuse. Woneka? Nĩ kũ ũkoragwo kaingĩ? Oh, okay. Niĩ ndĩ haha Mũrang'a ĩ. Kuonekana it's very easy tondũ ndĩ border-inĩ ya Mũrang'a na Kiambu. Gĩkeno ũngiuga nĩ ha ona ũguo rĩ. So I'm almost ona ũguo nĩkĩo nakwĩra, but still nĩngũmenya I have time and I'll make it. Yes, ũguo wakĩigua mwĩroreri wa Mũcene TV Empire ũndũ ũmwe na Chemi Media, mũthenya wa ũmũthĩ tuma na rũgano rwa mwanya mũno rwa njamba ĩno ĩ haha ũguo, rũrĩa akĩgeragia kũingĩrio kũrĩa kũndũ tũkuga kwa Illuminati nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno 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 makĩria. Ũkiuma gũkũ kwa Mũcene TV na mwĩroreri witũ agĩtwo Joe the Big Boss, ngagĩtwo Wandua wa Mwangi.